Mamwe mamaria tukuharireirie Inoro hwaine. Now the bell goes, ladies and gentlemen. President kwarira mipango ya thirikari ya kwarahura thoko ya shares. Kaunti iria itarari ugwati-ini munene wa ng'aragu niciambitie gucemwo. The long-term effects of GMOs in Kenya outweigh the short-term benefits. Na atongoria a mung'ethaniro kuruta thirikari mahitia ni gwitikiria irio cia GMO. Ndakugeithia muno hwaini wa mothe na ndakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma Inoro hwaini. Rito riakwa ni Windrose Wangui, mmemerekia witu na rithiomi rwa cieko ni Wangari wa Macharia, na tukiambiriria hari maria turi na mone ati President William Ruto augite ati ihindini ria mieri 12 yukite thirikari ina mubango wa kwandikithia kambuni 10 ciayo rungu rwa thoko ya wendia wa shares niguo a Kenya ikiro ciothe aria mekwenda kuigithia makorwo na mweke ucio. Icera-ini riake ria mbere thoko-ini no arita President Ruto augite ati thirikari iri na mubango wa gutambia githomo kia wigithia wa shares kuri ya Kenya othe na macoke maheo mieke iganaine ya kumbika mithithu yao. Wawiru wa Nyambura niwe urahingura mohoro ma Inoro hwaini na riboti ino. Tiga ngengere ino iria ikoragwo iri ruri rwa thoko ya shares iria igemagio ni andu mehumbite nguo cia rangi mutune ceceni-ini nene ya Nairobi, ti andu aingi makoragwo mataukirwo ria thuguri ino thiaga na mbere kana mieke iria ikoragwo nayo, undu uria President William Ruto augite ati ni ihinda ria kucenjia. I look forward, for example, to that border guy. When waiting for the next customer, he is trading on his phone. That's really, I look forward. Instead of that border guy playing gaming. Once you have the right leader in place to give leadership and direction, everything gets very easily done. President augite ati uigithia thoko-ini no kuguciriria a Kenya aingaingi wona matariria uguni uria yukaga naguo, na niguo gutigirira ati a Kenya aria marenda kumbika muthithu wao thoko-ini no ni mona mieke. Thirikari iri na mubango wa kuongerera kambuni ciayo 10. As we prepare between 6 and 10 companies for listing in the stock exchange in the next 12 months, and I promise you we will deliver on that commitment. I also want to encourage the private sector. As we bring 10 companies, please bring 5 from the private sector. I want to confirm to you that we have very firm and strict instructions from the President to do whatever it takes to do away with the bureaucracy and red tape to facilitate and support investment. Thiko-ini cia mbere cia utongoria wayo, thirikari ino irenda gucenjia mawatho ma kuguciriria aigithia kiumbe kambuni-ini ciayo, undu uria President eranire ati ugutirihwo thiko-ini cia mbere 100 cia utongoria wake iria ciatigia o thiko 60. I think the most significant thing is the power of a stock exchange to raise capital. The hustlers from Nyagatogo village had found a way of getting partners who had capital, and they had capitalized their business. We need to solve some of the barriers, or continue to solve some of the barriers to both the listing and the trading, and broaden participation and liquidity. Your Excellency, many times you told Kenyans, especially when you went to the North Rift, that while they're dealing with stock theft, others are dealing with stock exchange. Now this is the securities exchange. Karibu sana, and I want to welcome everybody to Nairobi, and just to interest you to partner with us. Kambuni 26 iria ni hamwe na kambuni ya kuramata icukero cia meri, kambuni ya utambia wa maguta, kambuni cia cukari, undu umwe na mikawa iria takoretwo ikiandikithia baita, cikoretwo ciri mubango-ini wa kuhingurirwo muingi wigithie kana cigure. Ngiribotera Inoro TV.
njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mururumo wa ng'aragu iria igwite bururi-ini ni wanjitie gucema kaunti iria itari huthira ya gucemwo ni ng'aragu makiria kuma gitaru-ini gia gatagati ga bururi. Kaunti ya Murang'a na Kiambu iri cia ica ikuhi kugwetanio na ng'aragu ino. Riboti cia ica ikuhi kuma kuri ruhonge rwa kung'ethanira na ng'aragu bururi-ini yonanitie ati kaunti ingi kenda ni irikitio ithabu-ini ria kaunti 23 iria iratharikirwo ni ng'aragu. Taure Julius Karaithi wa Munene aratariria. Oria thirikari na ikundi cia kuruta uteithio wa irio irahanyukani na mwaki uyu kuhoria noguo raririmbuka thiini na nja wa mihaka ya kuria ng'aragu imenyerete kuiguika. Kaunti cia Murang'a na icigo imwe cia kaunti ya Kiambu iri gikabu-ini gia kaunti ingi 7 iri imurikitwo kuhatiririo ni ng'aragu. These counties which are not within the mainstream or the traditional ASALs such as Murang'a, Migori, Siaya, Homa Bay, part of Kirinyaga, part of Kiambu, and part of Nakuru. Akiaria hindi igongona ria kwamukira uteithio wa irio na kigina kia mbeca kuma kuri kambuni ya utambia wa utungata wa thimu Safaricom, murugamiriri munene wa ruhonge rwa kung'ethanira na ng'aragu bururi-ini Hared Hassan athing'iririe bata wa wihariria mukinyaniru wa kung'ethanira na ng'aragu iria kaingĩ icoka kuriganira maruru mayo mahorera. We expect a depressed rain of below 40%. What does that mean? We'll have a dry spell in January up to March. There's no one party or one partner who can make this thing work. Not the government, not the private sector. No one can make this happen alone. Nituete uteithio na ikundi ingi cia guteithia andu. Nituete uteithio ukirite milioni 4. Safaricom na M-Pesa Foundation matuhete uteithio wa shilingi milioni 100. And so we want to rally the associations. We have about 90 associations. If those, we can rally all around. And then their members come in. And then work with the UN agencies for those who were in the call last week. Kabuni ya Safaricom kugerera mufango wa pamoja tuungane initiative irekereirie irio cia muigana wa shilingi milioni 12 gukinyira micii 2,000 hatiririkite kaunti-ini ya Isiolo na nirigite kurekereria uteithio ungi wa irio cia muigana wa shilingi milioni 100 uria wakinyiire micii 20,000 iria hatiririku kaunti-ini ya Marsabit. Ripotera Inoro TV. Jitagwo Julius Karaithi wa Munene. Riboti ingĩ nĩ atĩ ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance yugĩte irio cia GMO nĩ ũgwati kũrĩ mĩĩrĩ ya Akenya kũrĩ marĩa matũrigicĩirie na ona kũrĩ ũrĩmi na wonjoria wa indo cia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ makĩrota thirikari nĩ gwĩtĩkĩria ũrĩmi wa irio icio. Maugĩte nĩ mekũhũthĩra njĩra iria ciothe cingĩhotekeka kũregana na ũrĩmi ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Oho ngwatanĩro ĩno yugĩte nĩ ĩgũthiĩ igoti-inĩ gũtetea itua rĩa spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula rĩa kuuga atĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩyo ĩrĩ na ambunge arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Ngwatanĩro ĩno ya Azimio One Kenya ĩgĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka yugĩte ũrĩmi wa mĩmera ya gũthuthuria na ũũgĩ wa mĩtambo mĩmera ĩrĩa ĩtagwo GMO tio kĩhonia kĩa ng'aragu bũrũri-inĩ na nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. GM crops cannot coexist with organic and non-GM crops due to contamination, but also pose a real threat to the health of every Kenyan as well as the environment. The Kenyan multi-billion food market is susceptible to manipulation by profit-hungry multinationals. Ngwatanĩro ĩno yugĩte irarũgama na itua rĩa thirikari rĩa mwaka wa 2012 rĩrĩa rĩagathĩkĩire indo cia GMO mũkana makĩhocia itua rĩu ũthuthuria-inĩ wa mũthuthuria Giles Seralini ũrĩa wonanirie GMO no ĩcũngĩrĩrie mĩrimũ ya higo. Did an experiment on rats and rats fed on GMO maize and Roundup, weed killer, that resulted in kidney disease and mammary tumors. I'm calling on William to also reconsider for the sake of this country. Atongoria ya amung'ethanĩro maugĩte bũrũri ndũrĩ na ũhoti wa gũthuthuria indo cia GMO na njĩra njitheranu makiuga thirikari ndĩnoria woni wa mũingĩ ĩgĩtĩkĩria irio icio. Rĩu Azimio ĩkĩũria ambunge mang'ethanĩre na watho ũcio wa gwĩtĩkĩria GMO na kũria kanitha na atongoria dini mahe bũrũri mwerekera. Oho Azimio
yugite ni thiete igoti-ini gutetea ikinya ria spika wa bunge Moses Wetangula uria watuithanirie ati ngwataniro ya Kenya Kwanza niyo iri na amemba aige bunge-ini na Azimio okaneo anini. Oho ikiuria abunge a Azimio maregane na andu aria mari na maroro hari aria mamuritwo ni President William Ruto ndudu-ini yake ya a minister. Ndugu Weta, tafadhali usikubali manipulation. Wewe ni ndugu yangu, tulikuta tear gas pamoja. Candidates clearly should be in jail, and then you they bribe you and you give them those appointments. I like to think maybe President Ruto wanted to wash his hands of some of them. Thiku 30 ikiinikirira kuma William Ruto oya matamu ma gutongoria bururi, ngwataniro ya Azimio One Kenya Alliance nirikitie kuorota murutire wa wira wa thirikari ino kuma maundu-ini ma urimi, maundu-ini ma watho o hamwe na ugima wa mwiri, ikiranira guthie na mbere gukorwo iri maitho ma Mukenya. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Nairobi, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Mutongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga ni anyitanire na gikundi kia arumiri yake kiharo-ini kia Jivanji gatagati ka mucii munene wa Nairobi. Odinga atongoretie arumiri yake gutete iguru ria kwambatira gwa thogora wa muturire, makiuria President William Ruto kuhingia ciraniro ciake cia guikurukia thogora wa mutu hindi ya kambini. Nahisi vile nyinyi mnahisi. Najua gharama imepanda juu zaidi. Najua kwamba bei ya unga imepanda. Na kwamba bei ya mafuta imepanda. Wakati wa campaign yale ahadi zilizidi. Tukishika namna hii, bei ya unga tutatoa 200 na tutarudisha mpaka hivi shilingi 70 kwa mfuko. Sasa bei ya unga imeenda wapi? Tukua bei ya unga itashuka paka 70. Tunakuomba shughulikia wananchi na wacha kublame baba huko nje. Baba hayuko na wewe kwa serikali. Ginyegia hau tokwa bako humuka ohani ndogathie kuraya niturashokereria. Tugishokereria thirikari kuheana githomo kia uria muingi ungithema mitino ya miaki. Mazao Flourish ni yongagirira magetha maku na gicunji kia 25 na ni huthikaga hari mimera yothe. Gura Mazao Flourish fertilizer Agrovet ni ria kuhe nawe na thogora mubashirire. Hura thimu 0725806086. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo Box Profile, Europe Tile, Jenga Tile, Corrugated S Profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo uria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Don't run! Don't run! Hey! Don't run!
chai gai witogo chai kamoche durehemu avocado twathe guku turahanda miti ni mugunda mweru wa Top Care guku matu kuria wagura mburoti turakuhe miti ngurani ya matunda kundu guku tuguturikeirie mai ma borehole tugekira matangi ma kuigana namo mai tugagutambiria okay kwina electric fence na sitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia ginyagia 195,000 only. Toshelele Roiro Greek Towers kanoto horere thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Murimi oregerila IPM makureheire Mazao Flourish ni fatalaitha ya maithondeketwo na indo cia kimerera na yongagirira nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra Mazao Flourish ta bioprimer kana drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish nĩ yongagirira magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer Agrovet ni ũrĩa kwĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Ndũmĩrĩri ĩno warehwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakia, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Nyongera kama sara 36 liters. Wao lidhani na shilingi 50. Isho na girima na manana. Mweli uone shilingi 54. Dukataga nyongera kama sara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Uriomwe wale marenda kugura broti mwaka uyu Username Investment mena project njega muno thĩinĩ wa Nakuru City wena ciringi 629 uregira broti njagĩrithie makĩria thĩinĩ wa Havana Estate Nakuru Phase 5 na title no kinyoneo oya ikinyo mũthĩ SMS broti kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ni wega muno ni unyitanĩri waku tugithi na mbere. Akenya matanyiheire 200,000 ni marigitagwo ironda cia mahĩa o mwaka kuringana na rekodi ya Ministry ya Ugima wa Mwĩrĩ. Andũ aya makoragwo macinĩtwo nĩ mĩaki, thitima kana chemicals. Niguo kunyihia mũigana ũyũ, thirikari nĩ inyitanĩire na ikundi ingĩ gũtabania mĩcemanio ya thikũ 4 niguo kuhe mũingĩ gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩthemana na mĩaki na ũrĩa mangĩteithĩrĩria kuheana ũtangĩri wa mbere kũrĩ arĩa marĩ na nguraro cia mĩaki. Kate Muthoni aratariria. Riboti cia nyũmba na thoko kũgwata mwaki na gũcũngĩrĩria hathara ya mbeca ithiĩte na mbere kuongerereka o ũrĩa mahinda marahĩtũka, kũrĩa abitha a rũhonge rwa kũhoria mwaki kaunti-inĩ ya Nairobi maugĩte o mwaka matiaga riboti tanyiheire 500 cia mĩtino ya mwaki. Rĩngĩ nĩ kuona rĩngĩ kuna mĩaki 1,000 mĩaki 700 no rĩu on average mwaka ũtiagaga kuma mĩaki 500.
ndeubingwa na maundu mega piu ni tutaraga miaki ta 500 ringi ni kugia miaki 800. Arigitani thibitari-inĩ nene ya Kenyatta maugĩte harĩ o mwaka makoretwo makĩrigita andũ matanyihĩire 1,200 arĩa matwarĩtwo thibitari-inĩ ũcio na ironda cia kũhĩa, kũrĩa nuthu ya mũigana ũyũ kaingĩ ikoragwo ĩrĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 5 na makĩria iria irambĩrĩria gũthiĩ. He kĩndũ ta mwaka nĩ tũndiraga na makĩria wa arwaru 200 o mwaka arĩa makoragwo marwari mahĩte na makarigitwo me wodi. Unakuta watoto wamechomeka kwa kuanguka kwa maji, kuingia kwa sufuria, na kwa hivyo tunaeleza wamama, especially watu wa slum or informal settlement, kwa sababu don't leave your children not attended to. Thina wa mĩaki ũrerĩkana kaingĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ andũ kwaga ũbacĩrĩri mĩciĩ-inĩ na makĩria rĩrĩa marahũthĩra mĩcumaa na mĩtũngi ya gas, kũrĩa nacio ciana irerĩkana kaingĩ icinagwo nĩ maĩ na maguta mahiũ. Mĩaki no ĩkorwo umanĩte na ithe na gasi, tondũ tũragĩtũmĩra gasi, no arĩa maragĩtũmĩra ngũ, na arĩa ingĩ no ũkĩnyite thitima ũguo ũcinwo nĩ thitima onayo. Na arĩa maratũmĩra mũno kĩrĩa nginya matawa ma maguta ona mũno matũmaga nginya andũ mekete mahĩe. Afitha a kambuni ya thitima nao maugĩte o mwaka andũ matanyihĩire 100 nĩ makuaga nĩ ũndũ wa kũringwo nĩ thitima, na kaingĩ nĩ ũndũ wa thitima kwaga gwĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩkĩo mũingĩ ũratarwo wĩtheme na andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ na njĩra cia ngungo. Every year the country records over 100 electrical accidents, actually leading to over 100 electrical deaths, which go electrocutions. And the leading cause is poor wiring, people engaging quacks. And so we tell people that whenever they want to engage an electrician, get someone who is qualified, someone who is licensed by EPRA. When there's a blackout, take care of your electrical gadgets, make sure that the plugs are switched off. In case you light up candles, make sure that you put them out. These are just some of the examples. And again, where you are putting on these electrical gadgets, make sure that it is not close to items that can fan the fire. Gĩthomo gĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩtambĩrio mũingĩ wa mĩena ĩtiganĩte kwa ihinda rĩa thikũ 4 ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tũgĩcokereria aikari a Magutu na iria-inĩ Mathira gũteta nĩ kwaga gũkinyĩrwo nĩ maĩ. Mazao Flourish nĩ yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer Agrovet nĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ we wabata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku magĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohagĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ? Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thimone 0740 888 111. Dagmar Lawrence, we promise we deliver.
aromatic and exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uriori only 400 meters kumaramine. Brotishine cia 50 by 100 na gukuno wake mushikirorerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors ni makete na mai thitima odumwe na reri irio haharitho iniuru. Ngundu ino ya One Star Project ni weyetereire thogora ni 399,000 na no urihe na thiko mugwanja na ningi no urihe 450,000 wakahinda ka mwaka umwe. Wigurire broti ya kumuthi twaririe kuhitukira 0790 300 300. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na we na Rose na Oki. Toindo turutetwo ihua-ini ria Rose tuteithagiriria ngothi kwiyumba weru nigetha ikorwo iri njororo. Geisha, long lasting family soap. Ta imagine wena shiringi 99,000 cash wena broti yaku ya 50 by 100 kuria Kithimani. Hiukia mweki uyu ukawigira na broti yaku na shiringi 99,000 enwere cash offer. Ofeno ni yathi kumugwanja tu uguo wihike. Kuna broti ni omuthenya wa Wednesday na Saturday. Kubuku giti andika kiugo Kithimani utume kuri 23934. Kithimani utume kuri 23934. Kwe season yekinyaga tariu haria economy ri na ugakora mundu agikira akakwira ni riu na muhuko ndirageria kwirora ndageria gwika mathabu ndirahota tondu indo ici kugia goro muno ri ni citumite nginya standard ya muturire kana kirathi kiria urari riu githame. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. ni ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku tugithie na mbere ni ati aikari a ward cia Magutu na Iria-ini gicigo-ini kia Obunge kia Mathira county-ini ya Nyeri ni maratetia kambuni ya mai ya Mathira makiuga nio itumite rui rwa Ragati ruhwe na magatigwo mari na thina wa mai. Muingi uthiete nginyagia demu-ini ya Ragati na kuruta miberethi nigetha mai mambiririe gutherera ringi rui-ini ru ta uria Martin Munene aratariria. Marena marakara maige aikari aya marutanetie miberethi kuma demu-ini ya Ragati iria maruga niyo ikuita mai marui na kumatiga matari. No mai ni mahingirwo makihingwo magitwarwo Kirinyaga na mai bari guku ni maingi muno no andu acio matirenda gututhikiriria tukamera mai maria mekumaga yanwo riu ithuĩ twona ni wega tuke twethe mai na mai ni twamona mai ni maingi. Makauga thina wa mai utumite makorwo na mathina maingi ona maugima wa mwiri. Uri onge naguo tuikarire turi atimia ciana nyingi muno tungirora ciemechie thibitari kungithio ciana nyingi ni iria iraharwo koguo ciana itirathoma. Tugataririo ati mai maya magirirwo ni gukorwo makihura haha demu-ini ino magakorwo maihura magatherera magoka magatherera kugerera haha no tori rakiona ni ati gutikoretwo na mai gutikoretwo na mbura na uguo ni kuga ati rui rutire na mai tondu ruru ni ruo rui ona tutirenda mai ma kurima tuone mai ma kunywa feini wa amenity ciothe cia mai gutire demu ire yaka rui rukihinga ruothe no riu ino ni ikiritie ihingite ki rui ruothe ungiikorokana guku kianda ruthiete ndogathie nginya Karatina ungiikorokana kianda rutire mai gwe kundu urathie ugakora nginya ni rwahoire biu it's totally dry. No murugamiriri munene wa kambuni ya mai ya Mathira akauga atio matumite rui ru kuhwa kuona ni kuri na andu angi aingi maragucia mai kuma rui-ini ru. I have a report here from geologist which indicate that from the Ragati River there are over 129 abstractors, both regulated and others unregulated.
aikari aya riu marenda thirikari kuingirira ngucanio ino na mai marikuo matherere rũĩ na oho magayanwo ni aikari na aria makinyagirwo ni mai macio na miberethi. Renda gukorwo na justice kana equality hari gushayani this Ragati River as a natural resource. Handu-ini ha Inoro TV de mathira kaunti-ini ya Nyeri jetagwo Martin Munene. Riboti ya Martin Munene kuma kaunti ya Nyeri niyo iratwikira gatiru mohoro maitu ma Inoro hwaini magio kumamukira wone cihanda thaa ithatu na ukunyitanira na muruki wa mucoki na muthenya wa umuthi ni kumenyithitie thini wa tafarira ya taukirwo ugukorwo ugitaukirwo uhoro wigi thafari ya ngwataniro ya mabũrũri ma Afrika ya irathiro. Thafari no yambiriirie ha ikoretwo igithie na mbere atia nginyagia haha mabũrũri maya mari manyitanite uguo nona cihanda thaa ithatu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui na kememerekia witu na Udhumi Rwashiko ni Wangari wa Macharia.